Good. Thegio muno mwiroreri wito ne twakwa twarikia kumuramura magatheti twina Njoroge wa Githiji ni acoka kuma rutha. Magatheti mange ni muthenya wa rucio. Reke tuingire umemerekia murihire tugwethere gwa guikara tugwethere handu ungeigithia tugwethere na tuthondeke rucio rwaku. Thini wa studio kama waka ngethe ena gikeno akiamukira Fred Kahura, Managing Director MD mundu munene muno uyu wa kabuni nene muno, kabuni toranetie maundu-ini ma migunda, kabuni na ritwa inene, kabuni ehingagia iriko ekinyanagiria ciiraniro ciayo, kabuni etagwo Golden Dreams Land and Properties Limited, kampuni kubwa ugithie kuria Ruiru na kuria Thika. Migunda yao ikoragwo imithaka ta mugeka wi haria hakiririmbi. Managing Director Fred Kahura, yes, kumagwa kabuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited. Good morning, bro. Good morning to you too. How are you? Niko salama nashukuru. Ona tha nero iga. Ne other half. Ne gold. Gold. Yes. Ukoaje? Because the dream is real. Niko salama nashukuru. We okoreto hana atia? Goreto de mwega muno. Tuna mwiroreri wakwa haha. Njoroge wa Githiji arari rutha coka umuthi. Moko matheri. Tukoretwo turiega. Turaruta na Benjamin wa Ngari. Ndatutire na uru. Ndamuonaga. Ona ukiuga Njoroge wa Githiji acokereria ri. Eko bogwathana njahiko. Nare. Ano, oko gitoneko wega. Ikigiena no tiga no muthe wa mbere wa icoka. Nare gikirio karia. Kana kahua. Ndarigwo atiriri kahana moru wa mugwanja ni moru wa mugwanja tiraho muno riwa rego ndirathira mbere kihotanaga no me riwa ni tiraha maundu mega riwa ni rehaga kindu gitagwo kia na ngaragu riwa ni ngaragu no kahone karehaga mbura na futhi thini wa bururi ona gukagia andu futhi ni undu hoigi andu kuhuna na andu makagia indo na andu makambire gutherema undu uri ukorogwo wi wa gikeno kuri andu muno na no tukumwera tukuge no bururi ugikura neguo riu reka tire mwiroreri angienda kuri kiuria angienda kuheana mawoni make 2248 ni ona baito ya SMS goko studio na turaria uhoro wa migunda kabisa. Fred Kahura nejwe kwanyu ne kuria Gatondo North, Kiambu County na hindi ndokire kwene ndarire mananathi maingi muno na mega mesha mamuno. Reke nguhenda gikemwe ete gutarwo ni Regina ugeithie mwiroreri. Thenge muno kama waka ngethe ukinegenda ikewe mweri nyambe ngukinyirie ngeithi 1 cia 06 brothers mabetio ni mauso magacoka ni mundu gwitwo madevu etagwo etagwo washira tumwitaga Abunuasi Gesho ndaco arabu nacio giothe mwangi wa hira nacio othe na MC mtarajiwa wa kuria kundu gugwitwo Ruai wa kundu gugwitwo Ruai etagwo Shemshege ne ndamuona aciothe kugania muno Shege muno aciothe ri mekunjira gugeithie muno na gukinyirie ngeithi na tondu ukigwa 06 brothers ri ukamenya ko masonko ko bori de hoaga wekirega muthuri nekire kunyoni na ndo bata muthuri kego ni undi urakinya Gatondo no thikuria ai we wa bata muno haridi karibu sana na wakere gugeithie muthenya wira ndere kure gwitugegania tondu etagwo Banguro tuthia mucemani wa rika etagwo andu tutaga Tofam no maranjira gugeithie muno na magucokeria ngatho ndu wira mwega urarutira ruriri na makauga ni mategete gutu umahe mwerekera nie aya majeri nona kama urita riri tondu twamukararirie tutegete gutuguo uguo mekunyite moni mekunya moni mamehihinya jumeno eroka nengathie wa munyoro atrere nega korora inini ungenda tuthi no tuthi protocol ya gicokire protocol ini aya sasa
ngathie riri wa munyoro iheo ciugo igire ithatu thengio nĩnjũĩ we wa kĩrathimo harĩ niĩ ndũngĩreka ndĩre kũndũ kũu thengio mũno karibu sana koguo ndũcio nĩ arĩa makũgeithĩtie hamwe na Akenya aingĩ arĩa ndũkanĩte nao arĩa megũkũ bũrũri-inĩ oro hamwe na njamba itoka cia bũrũri Kamau njĩtĩkĩri na gĩtĩo kĩnene mũno ngoro ngĩgeithia mwĩroreri ũcio ũratwĩrorera gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩa thĩinĩ wa kaunti citũ thĩinĩ ici cia kĩrĩma nĩcio Laikipia Nyĩrĩ kũndũ gũgwĩtwo Kiambu Murang'a Naikuru na kũndũ guothe ũratũigua na rũthiomi rũrũ ona arĩa mekũrĩa Mpeketoni arĩa mekũrĩa mwena wa Malindi Kilifi arĩa mekũrĩa mwena wa rũgongo rwa bũrũri inyuothe oro hamwe na arĩa marĩ nja wa itoka cia bũrũri njĩtĩkĩria na gĩtĩo kĩnene mũno tondũ nĩ ũranyona ndĩ hau gĩcicio-inĩ gĩaku na nĩ ndĩ haha thĩinĩ wa studio mweke ndaheo nĩ Kamau wa Kang'ethe ngũgeithia na gĩtĩo kĩnene mũno ngũrĩa we wĩ wa bata mũno na ndũkanae kwĩira tondũ mũndũ ũrĩa wĩiraga arĩkagĩrĩria gũkorwo arĩ na kĩndũ gĩtagwo thĩna na kĩndũ gĩgũtwo ũkĩa no ũngĩtiga kwĩira uge atĩ niĩ gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe hihi twatigĩirwo nĩ guka witũ kana andũ aitũ we wĩ na rũtha rwa gũthondeka rũciũ rwaku nĩgetha ũkorwo kĩambĩrĩria atĩrĩ uge atĩrĩrĩ na niĩ nĩngwenda gũthondekera njiarwa ciakwa at least cikauga atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ nja wa itoka cia bũrũri arĩa mekũrĩa mwena wa US arĩa mekũrĩa mwena wa Mesopotamia arĩa mekũrĩa mwena wa UAE kũu guothe mabũrũri macio mothe marĩa gũtarĩ ngi gũtuĩkaga kũndũ mabũrũri macio mũtitambagwo nĩ ngi ona mũtiguaga maũndũ mainegene kũu guothe rĩ nĩkĩ ũkwenda gũgetanio nakĩo nĩkĩ ũkainũkĩria bũrũri waku nĩkĩ ũkainũkĩria njiarwa ciaku makauga atĩ rĩrĩa warĩ mũrĩmo rĩ nginya no ona kuringa arĩa me Uganda arĩa me Tanzania arĩa me kũrĩa Southern Sudan acio theri nĩkĩ ũgetanio nakĩo nĩkĩ ũgetĩra na nĩkĩo ndĩ haha rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩta Fred Kahũra mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited ĩrĩa tũkorwo kũrĩ mwena wa Rũirũ BD House gorofa ya gatatũ na tugaga atĩ title deed is our DNA na namba itu ya thimũ ĩkoragwo ĩ 0726004455 0726 004455 njũkĩte na kĩondo kĩmbembe-inĩ njũkĩte ndĩharĩrĩirie nĩgetha ngũteithĩrĩrie kũgacĩrithia rũciũ rũu rwaku nĩgetha ngũteithĩrĩrie gũthondeka rũciũ rũu rwaku na nĩndĩramenya we ũgĩcokereria nawe gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũgakena na matukũ maku ma thutha nĩ ũkaigaga nĩ ũgatheka ũgacimera kuga atĩrĩrĩ iga nĩ Kahũra mena Kamau niĩ haha mũrĩ tiho mũngĩ yes Kamau gĩkũyũ akiuga hiti ĩkenyiria ndĩnoraga hiti ĩkenyiria ndĩnoraga hiti ĩngĩgĩa kenyiria rĩ ndĩngĩnora ndĩngĩgĩa mwĩrĩ nake Ngai mwene hinya wothe kuna ndarĩ thomea towe ona wona rĩrĩa wĩna thĩna mũingĩ Ngai ndariganĩirwo nĩwe atĩ Ngai ndarĩ thome atũĩ tũtware thome rĩu Kamau tũtanagĩra thome rĩ tuga kũruta andũ ihingo-inĩ Kamau kĩhingo nĩ kĩ kĩhingo nĩ mũndũ wĩikaraga mũkomboro-inĩ wa mbere mũkomboro-inĩ ndũngĩigaga puppets ona ndũngĩiga ngui ona ngũkoma ndũngĩiga ngui ĩrĩ kũgakwao ũkũmĩonia no muone mũciĩ ũkũmĩmenyithia na andũ mũkomboro wĩ mathĩna wa kerĩ Kamau wa Kang'ethe kwanyu ndũrĩ wĩyathi tondũ indo icio ti ciaku we aĩkorwo nĩ ugaga nĩ ũrĩ kwanyu na ti gwaku ũmenye we ũrĩ o kĩhingo-inĩ na nĩkĩo tugaga no hurumũrwo anytime anything can happen no wĩrwo gũkũ ndũrĩ kĩndũ kwanyu ti gwaku kwanyu in fact kwanyu nĩ kĩhingo nĩ hena gĩkeno ũkiuga ndainũka gwakwa nĩ atĩ ndainũka gwitũ gwakwa rĩ na gwitũ rĩ nĩ kũndũ kwĩrĩ ngũrani kwaku rĩ nĩ gũthiaga wĩna rũtha rwa gwĩka maũndũ mothe kwanyu rĩ kwanyu nĩ kũng'etagia in fact no nĩ kũrara atĩ kũng'etia nĩ gwĩka ũgũtũma twĩkĩrwo tũkatuni twa mũng'eti kũng'etia nĩ kũrũ no gwaku nĩ nginya kũrara
no kaigira maguru sofa set no kona inoro yes na ku ne ku thome uri thome wi gwaku ti kwanyu kwanyu ni kungete ni kukihingo neguo kahura wi mundu wa bata atia gitutware kura mundu akugia na ri na thome wake okay inukira gwaku autiri ndungi tukiingira kuria kwina mundu na thome wake ri Kamau tukoretwo tukiaria uhoro wigie maundu manario ciraniro cia neranirwo no uhoro wigie kuhingia ri ni uhoro wigie maundu maria mundu ehingagia nigetha akorwo akihota gukorwo akigura atiri maundu mau atwirire ri ni manama ni ahingirie uhoro wigie kuhingia ri uhoro wigie gwika ri uhoro wigie kwiranira ri no uhoro wigie kuhingia ni maundu mere matiganiru Kamau twanererwo maundu ndano akahangira atiri eroreri mwiroreri gura kule mwana wa makutano Baraka Gardens phase 1 gura kule mwana wa makutano Success Gardens phase 1 gura kule mwana wa makutano Success Gardens phase 2 gura kule mwana wa makutano Success Gardens phase 3 gura kule mwana wa makutano Success Gardens phase 4 gura kule mwana wa Ushindi Gardens Kamau wa Kangethe gura kule mwana wa Malindi Jimmy ni uraigwa Jimmy wa kamera gamera atiriri ukura kuria twi hamwe ndamera magureri uhoro nigo no komerera gamera atiriri wari ke kugura ri ni ukegwatira taito Kamau oi ndoka niguo manjitikaga wega na gikuyu Kamau wa Kangethe oi Kamau wa Kangethe oi Fred Kahura mukiti ukana uhoro today ukana uhoro no umuthi andika hau today ndina karamu no anona karamu gaka kandikitwo atia kandikitwo Kamau Kangethe oh yes ni hodera andika today ndahirwo ne keficho today na keficho menye ndamuna ngerete kamuhuko-ini ni akinye kamuhuko arahirwo karamu gatheri gaka kandikitwo Kamau Kangethe ndikyo ndikituma noro uguo keficho ndagitari please start to thithu wa hema muhuko ucio wari na maundu mangi today umuthi Kamau wa mweri 27 mweri wa mugwanja mwaka wa 2026 ni ndandika 2026 I dehago make statement ati Kamau gutire mundu twina thire nake Friday katuna bica icio Friday muthenya wa Friday ke wona maundu ore mahanekire kuri kwari gogona aya Kamau oye ndandika today nyandikire haria nyandika tu maundu twakwa aya today ucio horo igogona inene riari na kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited hihi igogona riari ko Fred Kahura tatutariria makiria uhoro wa igogona ri Ruiro Ruiro town turikore mwana wa Ruiro twikore mwana wa Ruiro ri tugikorwo nitwarikia kana nitwaneana title deed cia project icio ndagweta Success Gardens phase 1 Success Gardens phase 2 Success Gardens phase 3 Success Gardens phase 4 ene makutano Kamau wa Kangethe tumeanirie nawe haha oro hamwe na Ushindi Gardens na tukinena title cia kundu gogwetwo erere gogona Kamau nĩrĩo rĩrĩ mukeneana tukina title cia kundu kuguothe icio irore muthenya guthakara ke ngundem tumaini wari muthenya muthaka muno oyo Kamau muthenya igogona riri ari gutaturirikanira hari Ruiro town twarikire town Ruiro center eni twarikire Ruiro town hau hakuina office tukirikira hau tukihe makiri taito Kamau niturikite kuhingia ciraniro to kwaria tu na ndi haha go certain they are kwaria atiriri to kwaria twaragia when we say title deeds are DNA this is what you mean by DNA ici ne title deed cia makutano Success Gardens phase 1 Success Gardens phase 2 Success Gardens phase 3 Success Gardens phase 4 na Ushindi Gardens oro hamwe na Precious Gardens Malindi Kamau riu mutire na thire wa mundu riu ne hodiroka Kamau njitikiria Jorie mwirore na tine gutumira ndomeri agutuma the 22488 gwe Kamau wa Kangethe na are mena namba yake hare macho 3 komi onire hare thino macho 3 ri kawaru ri are mena na re mana mwihoka na makagura nake ri ngwenda kumurite na gitio kinene kwe mundu wi hau wanagura for the last 6 years na kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited
utari na title deed yake daici jera areni 2248 no namba SMS agikorwo kahura ena title deed yaku wagurire broti kwa Golden Dreams Land and Properties Limited ukiaga kuneo title andikaru 22488 akiuma haha egotiga title icio haha tu kwe mundu tu ina nake atire na ndigo ndo no saba geke uri ndoke kora na andu ingi kwe mundu we hau tu na thire nake kahura hagia mundu umenya hau ndokuma ndikuma ha ginya title icio kuhura thimu roiro hia ho tiake ona unjitira ruma segera ona teguru ngukoro fembe ni ndinge ndakuritire kamu wakagithe ritu ria ku governor ritu ine na muno haha kariri andu ria tuite maritwa manene ona andu ria next year marenda gutuika maritwa manene haha no nginya marikarira umanyitireire so I know who I'm dealing with. It's just a phone call away. Yes I respect the office so much. Kahura akire guo atira ke ndiro na mundu muhuthu atire mundu niwe withi no making ya the next presidency re atire gaida re thomia to atiweru niwe urathukio uroka ukarehera muingi uguo turai mundu uyu rai na murore wega na ndingihingica kamau niko nduritire office thinu tondira ndi na governor mwenyewe ri na ni njui mahinya make mothe ri mundu atua president of the North wake na mundu muhuthu amenya hari kura ciakire maciko igune handu na mundu muhuthu kwe mundu wi hau twina thire nake rucio no mothe 22488 namba yanyu ya thimu na kuria mukoragwo namba ya thimu ko 0726004455 tukoriro town BD house gorofa ya gatatu tareke ngurikiuria Fred Kahura yes Golden Dreams Land and Properties Limited ri mahinda maria mukoretwo guku ri wa mbere die ndaigwa mugicuko kana mukigwetwo na njira njuru niki gitumaga inyuĩ migunda yanyu ni ya ngiri magana either mere matatu matano yathie muno magana manana mutikiraga milioni ni ndwalire kama wakang'ethe noigua mundu stramuruta thini ni nokia twi hamwe ni guthaitira guthaitira kama ni kigo kiriku muno tondu tikunyita guthaitira ni mundu ucio ukamuoya ukamwitikiri oke eyari ena ki mukambiri thabari yake kahora na gathuru mundu kohoro ri ne kariku akegwata title deed gathuru mundu ne title gaturu kohoro gathuru mundu kohoro ne title eno yakogia na tohe mweke mundu ucio kamwakang'ethe waneira mundu ucio rona kata angihota mundu ucio kamwina ngiri 50 mundu ucio ungihotaga kuriha ngiri o muthenya mundu ucio ungihotaga kuriha 500 o muthenya niwe turahe mweke na nikyo kamwakang'ethe even today no na muthenya wa muthi broti iria turendagia kure mwana wa kure mwana wa turahingura umuthi project ya kure mwana wa makutano tutiarekana ndo makutano tutiarekana nao he mundu uria gutumira ndumiriri hatire mundu ugete ati ndari title yake so far hautukinyete na ndina message makiria 70,000 iria cioka thaa ici ruka mundu kijitikirie ati na ithui tukimanage project njeru kure mwana wa makutano aikote murtu na thina nake no makutano eriku makutano maya mamwe toro makutano ni nyingĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ ni niwe gogatheria tuguthie na super highway yes tuingire highway ni tukinya muthiri oko-ini uria ne kuo guku tuingire hari handu hetagwo PI kana VI tuingire handu hetagwo ko muraga ni agukumenya muno uria wa Jimradi yes ni akumenya muno tuingire handu hetagwo Karafa Karafa mundu Karafa ni tura rita Karafa ni town ita Karafa tugethĩ no mugunda-ini uyu witu turawita Success Gardens phase 5 ni kuo guku kamwakang'ethe na mugunda uyu kamwakang'ethe ri kwina rangi muthaka uyu wa green ukomeire riri proposed highway tuhamo kamwakang'ethe tondu barabara ino mugunda uyu ukomeire ri ni mita 30 ungiuria gacomo surveyor ri mita 30 ni kuga atia ri that is a highway tuhamwe tondu thini turenga mita 9 farafara no mosco mita 12 isto toka nacio farafara cia kawaida okuga fara egokinya mita 15 nginya mita 30 umenya ni double that is a highway now ne dual carriage yes that's a dual carriage ni fara nene muno ru tuingira horo wegie extension ya farafara igaya mita 60 no igu ethi ni waitura ria Karafa mugundo ucio ru komeire farafara-ini yo na kamwakang'ethe tutiraendia ngiri 700 kanja ngiri 800 kanja mugwanja kanja ona matandatu kanja
ona matano kaja kama wakang'ethe weka no turawendia umuthi offer ya mundu wete na beno ya thimu ya 0726 004455 0726 004455 at a cash price of 490,000 ngiri magana mana ma mirongo kenda mugunda wigana atia 50 by 100 yani atirire kahura mundu no agia gwake guko gikuyu-ini na ngiri magana mana ma mirongo kenda eni haiya eni kandira ki uyu uguo haha makutano ni owe kuma ruiru guthi makutano nende kacigana nende ka 40 40 ya we hau we uraikara gwaku haya na kuma ruiru goka Nairobi nende ka kibao kana 12 kogo no umage gwaku goka Nairobi o muthenya wega Kamau mugundo ni mwega wa kurima wa guikara wa gwika maundu mare undu uri wothe ungenda gwika mugundo ni avira ne tume mukomboro-ini tume haha gutira mundu agena gwake tukigiana na ri ugie thome ni ari ugie thome kuraga gate yaku ati nusu kehari handu kugia bafu yaku ino ya gwetera mundu umwe uigire na mathabuni matigetwo kou ona weje kwaja thabuni ukorage thabuni wene na mihuyu kou bafu ya nja na kioro kiega tigia gweterera ati weja weterera mundu ume pata it is very bad in fact mukomboro-ini na no ngiri magana mana manaite no nginya njuke na ciothe aca ni turahe andu mweke nginya wa kureha kahora hura na beno ya thimu ya 0726 004455 0726 004455 na ndauga ati twina gikono motor gutie mundu twina kawathire wa taito gutire ono mwe niko na ujasiri wa hiyo maneno tacokera kahora mugundo uyu wiha mugundo uyu kama wakang'etheri wikore mwana wa makutano na ni makutano ma Mwea na mugundo uyu tutiniti thini wa icunji cia 50 by 100 gacomo anyitite kindu gitwa RTK machine ikamoneri ihuthite satellite tondu ahuthira coordinates ikarenga icunji cia 50 by 100 ri tugakwenderia na ciringi ngiri magana mana ma mirongo na inclusive of title deed kwena maisha kama wa kana nende kore ndeika hitine iria turetirwo riu ndingi gucokia kou mwiroreri ndungitwo gucoke gucokie kuo no ni ndarega kama wogu ni kundu kwina maisha ni kundu kwina ikari ni kundu kwina mathibitari ni kundu kwina macukuru kama wogu ni kundu mundu angihota kwambiria muturire wake hapo mundu guthamira kou na ambirie muturire kama wogu ni kundu mundu ngwiraga no ahoe muhu no ahoe tufa no ahoe kindu rutirio inoro tufa inoro eni yes wega ngiko kwina andu kwina maisha ni kundu kwega yes kuna ito cieho atirire mai ma kunyua thitima Kamau ithio tuikane na ke inyuo mwekaine na riri na gutigira akura mwatora mundu ri ni kura wa mbere inyuo mwambite mukagura na kugathiro mundu kohoro ri ni title deed na gungikaigwa kundu kwina title ri ukamenya mai thitima barabara neighbors biashara kundu kwega mundu mothe mari kuo kou kama wakang'ethe ona Chege wa Cookies ni anyandikira haha akuya igire Chege wa Cookies wa gikundi gitagwo 06 brothers powerful men andu afata muno itonga cia bururi eni Chege roya igire no na ru andu acio the to makombe to marehe hamwe ri tukamera atiri haha ni hega ha gwika maundu maria mothe ngihota gwika ihinda riri uri na hinya tondu matuko maticoka na thutha na kama no turaitika na manina go nego kei no turaiteka nderoraga muthenya ungi ngona tigo ndirari miaka 10 mithiru no turaiteka na ni oru uiteke otari na kanyamu gaku ndikwe na beno ya thimu no tucere haria thini wa Ruiru town BD house gorofa ya gatatu 0726 004455 0726 004455 hena kungi mwena kuo mwita Golden Dreams Land and Properties Limited Fred Kahura weniwe MD na ndeci andu korwo wika no ngoruta wira wika mwena andu angi ni atire chairman hau chairman Mr
Chairman. Mr. Edward Kagonda. Yes, ameniambia nikusalimie sana. Chairman Mr. Kagonda, good morning. Wamboi Mwangi. Wamboi Mwangi, CEO. Yes. Good morning, Madam Wamboi Mwangi, CEO. Yes. Golden Dreams Landed Properties Limited. Yes. Nagege Alice, the manager. We have Faith. We have Felicitas. We have Modogo to Ivy. Tuna Modogo to Gabu the pilot. Manyitari na Modogo to Alan. Tuna Modogo to John, also in sales. Kabi. Modogo to Muganzi. Ndoki walidio tuko to kabuni na nado ige. Tuna Alan Kirivwa. Tuna Modogo to Agege. Kampuni kubwa. Asiothe. Totware koge togora mugoda. Kamuwaka ngethe. Wira witu nuko misaria. Wira witu nuko rehekere muro ri arenda. Kamuwaka ngethe umuthi akorehera mugoda ukomeire gukomera Kithioko town gukomera. Kithioko town natwe na ndeka mugwaja. Mugoda ukomeire highway gukomera Kamuwaka ngethe. Yare wigwa ati kuhoya rutho komere. Ono gukomera. Otagwe wa ng'ondu. Oyo gwe wa ng'ondu. Nikuo guko. Ucio mugoda. Na ni mwirige mwikirite gate. Ai na mai mau. Red soil. Yes. Yes. Kithioko. That's Kithioko town. Ni town ya Kithioko. Yes. Mau mai. Ucio mugoda. Gukomera Kamau. Gukomera. Ni mari aro. Ni Friday. Friday market. Kamuru na mugoda. Gukomera. Gukomera Kamau. Itikoni urona gukomera. That is now the Thika Garissa highway. To Hamwe. No tiare uga deka igire kuingira. Oyo ukomeire. No na gitoka kia farafara. Turiga tukomaneire na kio. Hapa kwa hapa. Wewe hewe ni gitoka na ithu tui haha. Tukoerera. Ndona. Tu hamwe. Iwe genero ne highway. Iria Kamuwaka ngethe umete Thika igathie Garissa. Na mugodo we Kithioko town. In fact, it's 2 minutes from Kithioko town. Kogo ni hadi extension ya Kithioko town. Mugodo ukomeire highway. Mugodo re Kamau turaheana na bei njega muno. Imagine inclusive of title deed at just 535,000. Ngiri magana matano ma 35. Ulisikia wapi? Mugodo ukomeire highway. Mugodo ogiaka, in fact, mugodo no wake kidugo gutwo nyumba cia ukomborithia. Mugodo no wake matuka, no wake petrol station. Tuwe Kamuwaka ngethe. Lu okuigwa mugodo ogiaka petrol station ire. Nikuga atiriri no urime na gutiri no mutakika na mugodo. Mugodo no weke wa speculation. We just 505,000 tugakuhe mweke gukoro kigithia thini wa mugodo komire highway. Namba cia thimu cire 0726 004455 0726 004455. Tareke guri atire kahura hari ngirici magana matano ma 35 kia ni kia 50 by 100 beca nini ri ungamba kuoya kuma kwi mundu ri ni cigana tondu we ni no kuginya na turaginyana na muturire hari ngirici magana matano ma 35 iria nini ungioya nigetha mundu eke atia kahura cio ingi ungioya cigana tugatire andu moka twaranirie no ungigutha icoya ri ungigutha icoya ni igana neguo uyu wi diaspora ri tondu ndina andu ngi muno ruraya na makoto makinjira ni marenda migunda mundu arenda kugura mundu wao kana muruti wa kawira amukenie egwika atia mundu wi kuria diaspora mundu wi kuria waija waitoka cia bururi ri no ucio wi diaspora ri ara ndika thini wa SMS kana thini wa WhatsApp namba ici tucina WhatsApp 0726 004455 namba yo iri WhatsApp ni 0718 004455 0718 004455 na beyo umenye no ugimiariria hau uguo umenye ni kuhota gukwaniriria hamwe na ithue na ndiramenye ukorwo mundu wa gukena na ni ukorwo ugitira horo ucio tondu ni tugutumira mafu ne tugutumira ginya video tondu no ihoro tutingihota kwaria wothe haha neguo na kwanyu ni muri socials website Facebook mundu agethie kuona maundu maya kure thini wa nenda-ini citu cia ukinyaniria ri ni Golden Dreams Land and Properties Limited iyo ni kindu gitoko Facebook kure mwana wa website ni www.goldendreamlandltd.co.ke thegio kanjira atiriri twina mwiroreri uyu wakwa niki kithioko mina sikia kithioko iko nini kithioko mambo ni mzuri mambo ni mwecheche ni mwecheche mambo ni mwecheche yes sababu nimesikia ikithioko sana no ko kithioko Kamuwaka ngetheri tukire ginya na broti inge imagine turedi na offer ya girikana ya 40 inclusive title deed imagine girikana ya 40 na ni tada ikashika na kuma Thika
Kuthikiri yoko. Mundu okuetwo ni gacomo. Gacomo tora ngari speed ya 200. Gacomo ngekuwa ni bote. No. No rumundu no moniga riketuge ni itha. Ni itha rimwe matheka. Itha rimwe kandi itha rimwe neke 15. No gacomo okuwe. Gacomo. Ni bote. Gacomo aguire ngirega. Koguo kamuwa kangetheri tuna project maita meri. No igwe ino ikumaire no twarugurio muthi. Na henenge kamuwa kan twarugurithie nawe. Na reke tuge project yo reke tuge this 85% sold out. Okay. Itigirite brought in ni muno nikyo taramekira muno no ino no tumithite ndu ariri mundu ucio wake na tondu higitire kaniro ri na ndio tofesha ni hindo ya musho wa mwori ri ena kindu ngirigana ira 40 ri you are welcome niki kingituma ngure kana njigithie na Golden Dreams Land and Properties Limited na kuri na angi ngurani yanyu na ari angire nere ko kahura Kamau na uge uhoro Kamau ngurani ne mwetu Golden Dream Land and Properties Limited title deed is our DNA. Na nikyo ndrorio, what do we owe you? Ni thiri uliko twina guo nawe. Imagine director mugima kiurio gu haha mitambo-ini. Ado ndrorio ni milioni cigana? Ado aya ito. Ndekena milioni 8 tha ici. Macho. Maitho milioni 16. Maitho. Matwirora irio. Nende na kirema 8 million. Matwirora irio. Nuko baka. Ado acio kamuwa kangetheri. Taigwe heto mweke ni governor mwenyewe. Umaririye. Ndimaririe. Ucokewa. Ninge mahengesa. No ucio twina thire nake. Utiganu witu. Ndroreria ha mitambo-ini ya Inoro TV. Rocino ro muthi. No twina thire nake. Ucio nugo utiganu wa Golden Dream na kambuni ringi. Na kiu nikyo gitumi kiiganu kingituma uke guku. Riu kahura gwenda uge uhoro na ni wanjeta Kamau muno na ritwa Kamau ritieta naguo uguo ugita mundu Kamau maita maingire no nginya ogwe mondo Kamau tire twara ithe riu uhoro ira mwiro ni kaundu kare ugenda kumwira Kamau no ameniro riraria the most trending ona tukirikio guo ri twagithi kwi mwecimu Kamau wa munyoro akuma kuria kigumo ni ritwa ritari itheru ni the founding fathers na the last 2 weeks no rirariaga ina ne kuria kwanyu nere ore iguru nere tore ya gwitira na nikore Kamau wakangethe gwitira ore moithano atiria nere ande moithano Kamau yes ugohoro kahura oturirikania namba ya thimu nitukugura nigetha tugie na thome witu thengio muno Kamau wakangethe no kujitikiria na gitio ngorogereria eroreri aria matura mari ku bururi ne haromo na aria mari jawa itoka cia bururi tukiari uhoro wigi biashara ya Golden Dream Land and Properties Limited aria tukora kure mwana wa Ruiru BD House grofa ya gatatu na ndiruga atirire ati umuthi ndina gikeno muno kuri aigithia aria mana tuihoka magatwihokera mbeca ciao na magatwihokera indo ciao tondu umuthi tutina thire nao niturikiti kuhingia indo cianyu na ru mwena legal document aria title deed mwena othe ici mondo-ini na gutire mundu twina kathire nake na nikio ndamwirire ati ndirioka ha kaingi ati gukorwo ngiaria maundu maya nigetha mukorwo mukimenya mundu ucio wanetigira aketigira kaigwa gwa akauga atiri reke njigwe kana title cia kurene mahenete Friday no rahetukire ri twane title cia Success Garden phase 1 phase 2 phase 3 phase 4 oro hamwe na Ushindi Gardens na gumuthenya wa muthiri niko twakurehera Success Gardens phase 5 iri ikumure mwana wa makutano turakode ciringi 490 inclusive of title deed na gukuria mwana wa Baraka Gardens phase 5 iri ikure mwana wa Githioko ikomeire Ramire tugakwenderia ciringi 535 inclusive of title deed o hau mwana wa Githioko ri o Githioko yo ri twina Baraka Gardens phase 4 iri Amani Gardens phase 4 iri kwenderia ciringi 440 inclusive title deed kure mwana wa Malindi ri ona kutuna project turakwenderia offer ya mo turendagia gicunji gia 50 by 100 kure mwana wa Precious Gardens Malindi at 199,000 no muthiri offer ya muthi uhurite namba ya thimu ya 0726004455 turakwenderia 199 na tondu die hinyi ria 190,000 kure mwana wa Malindi Precious Gardens kure tugutwaraga na ndege na tugagucokia na ndege oya mweke uyu to tuhinya mothe hana ndege cia kune cia thirari ana beno ya thimu mwiroreri 0726004455
0726 004455 ona kana ucere kure wathini wa ofisi citu kure mwana wa Ruiru Town BD House gorofa ya gatatu na inyue muri afata muno ta governor dinake haha ugutoka muwaka ngethe wokire na gitungaro ibona ngero wa mukeria ati ngai gutire thome ato thegio muno rwimbo rwa John Idisho metagwo thina wa Idisho thegio ndaika ciaku ni ciathira no kae ni wacihuthira wega we ni wikuhuthira ndaika ciaku one mweri ndingiurira thi thegio muno Fred Kahura wacoka kuria kwa Golden Dreams Landed Properties Limited geitheri aria murutaga wira nao nego magaithia muno neguo nake ngai mwene hinya wothe kuna ndare thomea towe